Simon. Nina ni geto MC geto hado ini hakata. What a Friday. Yeah, the very first day of December. Members Day 2023. Yes, the month is just 30 days shy. Tutonye mweri unge by the way twitaga January. Yeah. Oh yes. Yes, ucio ne mweri uri akoraga andu makiariria. Ina no wega gukira Ngai thank you by the way tondu gwikinyithia hau atuika ati watigaria nduko 30 inekereria mwaka una githe to Jehova. Ine Ngai. Na muthenya ta wa umuthi gukira andu aingi muno maririkanaga maundu maingi. Tondu wa riri gukira na andu mena birthday. Yes. Siku ya leo. Na ndi kuri angi nao mandikirwo we no ni nyaka kwa ndiko ndithira kire mwe. It's very hard. Ndithemba na hinya. Ngoro ni mawira maya uniform. Marera gwati we rucio ndukaroke. Wacoka igwa kwera no ati na kama urucio goka na mundu. Twethere mundu ungihota gukoroga. Maundu ma muthemba ucio. Kana handu kamukawa-ini. Kana handu andu amako marikitwo mari andu amoko mafundi ma gucinira na mabao. Kana kware. No anyita au macio by the way. Yes. No mawira maya mangi metagwo riu very formally. Rigi na rigi kuhaywo muthenya ta wa umuthi ri. It's very hard. Yes. Na kwe December taruko andu by the way don't make ndo semania na ngari nene ma VAT by the way. Yes. Andu meko hiki umuthi. Yes. Friday na kuri angi mandeka no count Friday mweri mwe December. Yes. Yake niguo megwiko hiki. Niguo mara celebrate anniversary. Exactly. Kwe angi riu kwe ungi by the way wahikire to umuthi kuhika riu kuhika. Ake gucoka kwao. Aikira nafasi. Ake gucoka kwao. Ta umuthi. Yes. Mweri mwe. Kwe maundu maingi muno there is a lot. Yes, na kwe mundu iganagira kumenya guthambira. Ino guthambira we. Nie. Ai. Swimming like I don't know. You don't know. Yes. Okay, fine. Riu ni thia swimming muthenya wa Monday rira gutari na andu. Riu itogwega. Yes. Tondu hau no hori kimenya guthambira. Tondu kwega mathabu gona ai. Kwekiranga ndio nakata kwina nju ingi tumukoro menyete guthambira. Kiranga gutire njui. Kiranga hau ri waria ma. Kiranga tutire njui. Ndagikuria kwi mundu by the way oganaga umuthi. Akaiga on 1st December. Yes. Niguo ndamenyire gwika atia? Gutubira. Guthambira. Yes. Na kwi ungi nake ugaga tienda kuririkana muthenya ucio. Ugo ndanyuira mai. Ngamuria atiriri niki kiragire wende kuririkana muthenya ucio. Ebu imagine ndio hiyo siku ilikuwa ya break up. Matikani. Hapo ndo aliniambia yes make. Aliniambia we ain't headed anywhere. Haiwezi make. Yes. Hiyo ndo cia muthemba ta ucio. No wega ukirahira muthenya ta wa umuthi ni kuri magite na kindu gitagwo ma breakthrough. Siku kama ya leo. Ila kwambia. Ukaririkana tondu kaingi na kaingi by the way moto nginya mweri uyu ri. Andu aingi matiko wati mekireira muno. Ni turambiria kubanga maundu ma next year. Yes. Tukurandi haha. Tugiko kwitu maundu nabangite ukabanga ukaigate anga gwikinyiria mwaka ni ukoro hingitie. Na hujafanikiwa. Kama sio maundu maria mundu ikagiria moko. Ukaiga riu ni uguo. Kiorire ni kiorire. Tondu riri look at it this way. By the way tarora wone. Kwambiriria riu haha ri. Mukurihire. Tondu kurutete wira wa mweri mwituku wa November. Exactly. Mukurihi no korwo hihi ukorwo agi come through. Yes. Tuwe tariki 5 kana 15 hau uguo around there. Yes. No arakamira through. Matariki 10 na githe kuona. Yes. Kuma hau ni kwambiria riu ati ninge kwivanga. Wakamire ugeta ni wivanga ri. Hena thiguku iroka haha gatagati mbere ya Christmas. Mweri twerofu. Mweri twerofu. Nditiguo koragwo etagwo ma warm up. Yes. Ni pre Christmas. Kuma hau by the way no ngirora ri he undu kariwa karaga kuondia hingo ciothe tagwe thiguku. Kariwa kaundu karaga. Na kabagia tha ithatu. Exactly. Kariwa by the way ona rengene kabagia tha yakoraga beti ona 6:15. Yes. Aiguria muregeti uguo by the way. Ona we njokana kwina rio. Ni we rio kona hena handu he kariwa. He kaundu by the way na kiretha njikiho. Ona wona andu by the way matikoragwo na haraka. Gutire mahenya. Hau uguo riu gatagathi-ini kau. Riu kuma hau ukambiria kuigua nyimbo cia Christmas ciambia kuhurwo. Tondu tari gugikinyiria tariki 10. Igakorwo cia iguru. Ona guko. Tiguo ndirakiuga. Ikinya tariki 10 nyamo igakorwo cia iguru. Raithire ni Paulo araithagathaga. Exactly. Riu ugicoka ukinjira atiri kai kuma hau undu ungi riu. Atiri undu ungi. Ni tuingire mwaka ungi. Mwaka wa githira. Riu ri na mwaka ukuri maundu andu mekwirahira maundu mega. Kuri mekwirahira riu ningi challenges. Ire ikiriho. Ni undu wa maundu maria macio matunganite namo. Ari mweri o by the way kindu witaga ni hakwa mweri wa recollection. Wa guikia maitho na thutha. Ukirore kuria umite. What are the achievements? What are the gains? What have been the challenges?
nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrũnga nĩ marĩkũ ũngĩthondeka nĩ maũndũ marĩkũ wendete kũhingia ũtanahingia nĩ maũndũ ma bata marĩkũ ũngiuga atĩ no wende kũmatwarithia mwaka ũyũ ũngĩ si ndio hau nĩho wĩtaga kamũcemanio mweri-inĩ ũyũ rĩu nĩ mweri wa resolutions acia ũkĩmenya nĩ atĩa ũngĩthondeka tondũ mũndũ agĩthondeka kũringana na maũndũ marĩa ekĩte maũndũ marĩa wĩkĩte na marĩa ũtekĩte marĩa ũkĩhĩtũkĩire macio nĩ maũndũ mangĩkũhotithia gwĩthondeka nĩgetha maica magĩthiĩ na mbere but all in all as long as you are living tugaga kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩrahĩre mawako ma Jehova rĩtwa rĩa Jehova it is like that asante sana na ndĩraĩ kwendithĩria o nawe a very happy new month thank you na mwei witũ wa mbica Muthoni wĩtagwo Muthoni wa nyina wa mũtungu rĩu onake nĩ amũkĩre mweri mwega nĩ arutanĩirie mũno mwana ũyũ nĩ arutanĩirie na gwĩtungumania nĩ arutanĩirie na kũrutanagĩrio koguo rĩ ndagagĩke ũndũ ũngĩtuĩka ũngĩmũ disappoint mwaka ũyũ okĩte ũguo na nĩ wĩgĩkwo igĩte hagekiumo eke kaũndũ kamwe tu kanini tu ũguo waya ihutanie athũkie 2024